Thaa 11 cia rũcinĩ nĩguo mwĩrĩ wa mũtigairĩ gavana wa Nyeri Nderitu Gachagua ũkinyire gũkũ bũrũri-inĩ kuma bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Mwĩrĩ wa Gachagua wamũkĩirwo kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta nĩ andũ a nyũmba yake, arata hamwe na atongoria matiganĩte kuma thirikari cia kaunti hamwe na thirikari nene. Igongona rĩa mwanya nĩrĩtabanirio kũrĩa andũ matiganĩte marutire ndũmĩrĩri cia kũririkana Gachagua. Tumepoteza mtu shupavu, kiongozi wa maana katika jamii yote ya Kenya. And as a colleague, we can put him as a very courageous leader. This world he lived, we together work together, we walk together, face difficulties together, we celebrated together. Let God give you peace that passes all understanding. In Jesus' name, amen. Na ũrĩa waririe atarĩria kinyi ũrĩa oĩ Gachagua rĩrĩa mũtigairĩ arĩ muoyo. You must know God is there where Gachagua was standing, and he is going to do everything. We are together. May God bless you. We have lost a great leader, a visionary leader. We also continue to thank God for the life of our friend. Na kuma kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta, mwĩrĩ wa Gachagua watũrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginya mocarĩ-inĩ ya Lee o gũkũ Nairobi, kũrĩa arĩa mekũrũmanĩrĩire na mwĩrĩ ũcio magĩire kanya ga kuona mwĩrĩ wa mũtigairĩ. Maina wa Wairegi, Inooro TV.